Bernard Deletito na James Mwangi. Karibu sana. Thank you mwana makeria. Hii tukiajeria Deletito muthenya wa muthi no twajeria na we gututariria thutha wa thirikari kugarura watho hari uhoro wigi marihi ma njoherera ma ngombo cia muingi guku bururi-ini bohoro cio hutiti mabegi na njira itari atia. Interest capping ni hete mabegi kamweke ga gwiciria uhoro wa gutherema na niguo ikorwo ikihota ku make the same amount of money irathondekaga no itigathondeke riu ni undu wa bei ithondeke ni undu wa quantity ya loan iria ihotete koguo tuking'ang'a-ini gia giathi tukigeria kugia customer ingi tukigeria kuheana loan nyingi na niguo bengi ithio na mbere na uria irakuraga. Uhoro cio hihi buhete mabegi wira makeria kana uhoro wigi kuheana ngombo ni ukaikũrũkĩte uhete bengi kamweke ga kukura na ukahe a Kenya kamweke nao ga kuhota gukorwo magika maundu manene ma biashara ma gwĩteithia tondu ngombo riu ni ituĩkĩte raithi na mundu ni akota gukorwo akikomba runi runenanene makiria tondu interest ithi bengi ni igeretie muno riu kuhuthia ithio ni kuona tuthiite easy loan niguo tukirie gwikira andu aingi uria kwahoteka na niguo tuhote gucoka haria turari thini wa total income. Hii tukirora mabengi matiganite muthenya wa umuthi tukihana miaka igana na hau kabere mabengi maingi ni matwarete motungata thimu-ini na ni andu aingi muno makiria guku bururi-ini na nginya mabũrũri-inĩ mangĩ matiganite mari na thimũ. Uhoro ucio uratwara mabengi na njira itari atia? Reke njuge mucoke andu aria mabũrũri maria mathiĩte mbere muno matũire thĩinĩ wa computer na ĩrĩa ĩtagwo internet banking no nĩ ũndũ wa gũkorwo bũrũri witũ internet ĩtarĩ njega tũtihotete gũkorwo tũgĩkinyĩria andũ aitũ ũtungatĩri kana ũtungata wa mabengi computer-inĩ no rĩu nĩ gũgĩkinyĩte hĩndĩ thimũ igatuĩka nĩ igũkorwo na hinya ta wa computer igakorwo ati ni ugukorwo na smartphone ina internet koguo wina smartphone ni ukuhota ku download app na ukahota gukorwo na utungati wa kana utungata wa bengi thiini wa thimu-ini yaku ni ukuhota gukorwo ho thimu yaku ina internet ni ukuhota kuika easynet ugakorwo riu ni web based banking urahota gukorwo kienjoy no ni ugukorwo na thimu itari smartphone ugakorwo ukioya sim card ya Equitel iria igukorwo ikiritwo software ya banking thiini wa sim card yaku no ugakorwo uri wina utungati uria tureka ni kuhuthia uhoro wa bengi tiga gutuika ni handu ha guthiaga ituike bengi ni uria ureka thimu-ini yaku turacoka tukeheria capability iria irahetwo aruti a wira mabengi ya gusavu customer ikaheo customers makerwo riu no meserve koguo bengi gatuika ni ya mathaa 24 ndikomaga gutitukaga bengi ni ugukomba loan o ithaa riothe ni ukwika transfer ciaku o ithaa riothe na ni ukuhota gwika payments. Uhoro uyu ni ukorwo giteithia andu aingi toguo gweta andu aingi muno mena thimo no ningi gutiri wega utari mauru maguo uhoro wigie uici hihi ni ukuingiha niki bengi ciikite na nginya bengi ya Equity nigetha gutigirira mbeca cia andu ni magitirwo na customers othe ni magitirwo. Wa mbere customers tena matiramenyaga ati marakoragwo makirangirwo muno na magiteithĩrĩrio muno ni aruti a wira magakorwo mathomithĩtio muno na magakorwo matakuhota gutuĩka a kũgũaga magerio-inĩ maitoi na akora rĩu koguo rĩ uria andu mekite ni kurora marora kamweke to itũraga kuo mikore koragwo kuo ya gukinyira customer no nyenda kuririkania customers ati uhoro wa utonga waku no waku we mwenyewe na guti mundu athiaga akianagirira wakeri gutiri bengi itanagira loan koguo ungikaigwa mundu uragwitira loan umenye ni ucio ni karia nime ni kugeria arageria gukinyira ni kwegeria gweria arakwenjera kindu kingi ni uhoro wa kwiragwo ni urire ciuthi na ni ciuthi utarothite no ugatuika wa kugerio ugatuika wa muicori gutiri bengi ingikuhe instruction ati thimu-ini yaku ikona uti mundu urutu wa wira ucio wothe ni mukora ni muria ni karia neme gukorwo agikugeria koguo ri ni tugerie muno andu aitu twitikire kuiganira na indo iria twinacio na tutige gutuikaga ati bengi agikorwo tene ndiraguhuragira
ikwira uthie bengi ugakombe ndirakuhuragira ati gukwira riu thimu-ini ukiigua ukihurirwo ni kugerio uragerio ni mundu wina tamaa koguo ri reke tutige gwikore wa mwisho ri kindu kiria kia bata muno ni ungikorwo wina njiriri utuike wa kugia na courage ya kuhurira manager waku tiga kuria mundu uria akuhuthira to ucio ni kuhurire we ni aramenya nu oya thimu ya kuhurira manager kena bako ni Equitero ria tuheaga self help uria ciuria directly na ungitumirwo SMS umenye icio gutire ngitumaga SMS ucio ni mukoro urakorwo agikuhurira rimwe manager ni magakunyitikana hihi rire mundu aramubatara itondu ri hihi ni arakihurirwo ni andu aingi niki mabengi mekite ta inyu niki Equity mukite nigetha mutigirire customer ni arumbuyo ndagika oro yothe arenda kwaria na mundu oro wothe muruti wira wa Equity ni arumbuyo na netirika ate kuigwo kana kwirwe terere uria twikite thini wa Equity ni turekerire call center ya ite 1,000 tunarutia awira 1,000 tondu turamenya riu customer matiriukaga turamenya turi nyitanaga nao mitambo-ini no tutumire SMS no utumire Twitter no uhucire Facebook na no uhure thimu na andu acio 1,000 matiri wira ungi ni gucokia ciuria cia customer kunyita thimu cia customer ungi misplace thimu yaku ni wega kuripoti niguo disconnect na account yaku sim card yaku ingiura maundu mau mothe magakorwo makihingio ni andu acio 1,000 matari wira ungi marutaga na makoragwo makiruta wira mathaa 24 ni turigite kuigwa ATM ya bengi ya Equity irairwo guku mucii wa Nairobi mwaka muhituku ni hari ingiairwo kurio thaya niki kiratuma maundu maya mahaniki na ni mitatari kumuhagikite nigetha gutigirira uici no athira kaimena nigetha andu makorwo na mwihoko na mabengi na mbeca ciao ciena ni ngitire na njira yagirire murikire we wega ati ona taribarori andu no mahuragwo ngeta wa wecirio ri na mbeca ATM ni uikaine ndikiru kingi koragwo nakyo ni mbeca ikoragwo iyurite koguo andu atamana andu ameririria moru ni monaga bengi takamomo ka mbeca ingicienda guciona hamwe no ndicionire bengi na gutire ndungigwithia mundu wone mbeca iria ungiona bengi koguo ri ni andu aria matendaga wega ni matanyaga bengi muno koguo kindu kiria gituma andu mangirora bengi citu ciothe na ATM citu ciothe ikoragwo inganditwo ni politi no ni gutikiagaga ringi collusion ugakora ni mathiri uguo manyitana na gwatuika no wega wa bengi ikoragwo na ma insurances maritu muno gutire bengi iteaga mbeca ati tondu ni irwo icio ciothe ikoragwo ikambitwo ni insurance no ni tukegeragia muno gwikira alarm systems gwikira CCTV cameras gutire branch itakoragwo na CCTV camera gucirangira na borithi maundu mau mothe no thu ukimenye ituraga igeragia koguo no tuonaga magerio mau bengi na mbeca no ta mundu bara na ngari uria tukoragwo na mitino ya ngari mitino itu ikoragwo ya aici magetha mbeca to ithuĩ wĩra witũ nĩ mbeca ũguo nĩ monaga ĩ raithi nĩ harĩ ũngĩona mbeca kamomo no bengi ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kia mwaka wa 2030 Vision 2030 nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana na ũhoro ũcio kwa ihinda iraya rĩu nĩ hatukinyĩte tũrĩ ta bũrũri na nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia itanya rĩu rĩa mwaka wa 2030 Thengi muno mucoki no ke njuge na no njenda gucokeria Kenya ngatho muno ni undu wa gukohetwo kamweke kau ga gutongoria kioneki giki kia Vision 2030 kuma hindi ria twambere andu ma onchire Vision 2030 mwaka wa 2007 koguo riu twina miaka 10 ya gukorwo tukiimplement kana tugika mihango ya Vision 2030 reke njuge ni tukoretwo turathimitwo muno andu mangirora kindu ta thitima twambiriirie twina megawati 1,000 riu twina megawati 2,400 more than doubled ungirora mabara mothe kinya ta kuma Isiolo guthie Ethiopia riu ni nywe ni rami ungirora riu ni tauni turaheanira kuma Kitale kurora Juba ungirora ya kuma Nairobi guthie na Manga koguo reke njuge bara ciothe iria itakitwo cia gukuria thoko itu na gutunyitithania na mabũrũri maria turiganitie namo wĩra ũcio nĩ mũthiru riu barabara iria irekwo muno ni iria ci matũra-ini ni undu wa kugeria gukuria
bũrũri wothe na kumana makeria ũrĩmi na kũgeria gũtuĩka matũra mothe no mahote gũsupport industries kana biashara. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ mũno gĩthiĩte na mbere nĩ rĩtwa rĩa bũrũri, na ũngĩrora andũ arĩa makoretwo magĩtũgenera kana nĩ Obama kana the Pope kana nĩ Prime Minister wa Japan, nĩ kuonania ngathĩ ĩrĩa bũrũri witũ ĩthiĩte gũkinya. Ũgĩcoka ũrore mũno stability ya bũrũri witũ thĩinĩ wa ngerenwa ya biashara, urore ũhoro wa inflation, interest rate na exchange rate, nĩyo bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩka wega mũno thĩinĩ wa Afrika, na ũgatuĩka kĩndũ kĩrĩa kĩratũrati kana kĩrĩa kĩregucĩrĩria biashara mũno thĩinĩ wa Afrika kuma thĩ cia nja. Koguo tuge nĩ tũkinyĩte rĩu handũ ha bũrũri kuoneka ũgĩkũra. Mau mothe macokanĩrĩrio nĩ matũmĩte bũrũri witũ ũkinye rĩu kĩrathi kĩa middle income country. Kĩoneki kĩa Vision 2030 kĩarĩ tũgĩkinya mwaka wa 2030 bũrũri nĩ ũgakorwo ũkinyĩte middle income status, na thutha wa mĩaka 10 tu nĩ tũrahotire kũingĩra middle income status, actually mĩaka 9, na handũ ha mĩaka ĩyo ĩngĩ 15 tũgũkorwo rĩu tũkĩambata ngathĩ cia middle income status. Koguo ngwĩciria tũgakorwo tũrĩ a top middle income status country tũgĩkinya mwaka ũcio wa no rĩu ũhoro ũrĩa hihi ũrahutia bũrũri na njĩra nene mũno nĩka tũngĩhagũra bũrũri ũngĩ kũmenyererwo rĩ nĩ ungumania. Maoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa macira matiganĩte maingĩ ma ungumania marĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩa nama mangĩhagũra bũrũri? Ungumania no ta ũici ũcio tũkwaragia naguo, na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũkũrĩte noguo ungumania ũtuĩkaga sophisticated. Koguo ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ kũfocus na gũkũria bũrũri witũ, gakona rĩu icio nĩ ithiĩ na mbere na gwaka nacio itoi cia ungumania ikorwo igĩteng'ererio nacio ikĩhe to twĩna watho, twĩna organs cia gũteng'erania nao, koguo mateng'eranio nao na kwahoteka meherio na mahingĩrwo. No thĩna ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa Kenya nĩ atĩ ndũngĩmenya nĩ ũrĩkũ ungumania na nĩ ũrĩkũ ũteti. Nĩ tũgeragia rĩngĩ tũkanyitithania maũndũ mau mũno. Nĩ twagĩrĩire gũtigĩra arms cia government iria ihetwo wĩra ũcio kũgeria mũno gũikũrũka thĩ, tũtikaige gũkorwo tũrateng'eria rĩera. No ho ũngĩtara ta project cia Vision 2030 twĩna project makĩria 300, no irio kũigua ciĩna ungumania rĩngĩ nĩ 10. Koguo andũ nĩ menaga ungumania mũno makaga kuona ũthii wa na mbere. Project 290 itiragwetwo, na ici 10 ciagwetwo igatũma twage kuona iria 290. Nĩ koguo rĩ o ta ũrĩa ona biacara-inĩ kana family-inĩ kana private sector twĩna itoi, ona project-inĩ cia thirikari no ikoragwo na itoi. Koguo nĩ twagĩrĩire gũcirora mũno makĩria, scrutinize to nĩ mbeca citũ magũkorwo magĩ na to deal now as individuals, not project ĩna thĩna. Nĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo project twagĩrĩire gũkorwo tũgĩteng'erania nake, tũmweherie atige gũthũkia kĩoneki gitũ. Gũkinya haha tũkinyĩte nĩ ũrona ta ũguo rauga acio maungumanĩtie meherio nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ta bũrũri. Nĩ ona ta makinya ta thirikari ikinyũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire gwĩka ũguo kũhũrana na arĩa maungumanĩtie? Andũ nĩ mariganĩirwo atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kugĩrĩria. Twambagĩrĩria na kugĩrĩria, na gĩkorwo nĩ augĩte mũno ĩrĩ kugĩrĩrio nĩ akathĩricaga. Rĩu koguo rĩ atũrĩ kĩndũ kĩa mbere mũno kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene mũno na kĩrĩa gĩgũtũma tũhote kũhũrana na ungumania mũno nĩ gũkorwo nĩ tũrahota kugĩrĩria ungumania. Twarĩkia kugumania andũ makambĩrĩria gũconoka, ũkambĩrĩria gwĩthema tondũ kwenda associate na ungumania. Tũgacoka tũkona thirikari ĩkeheria kana ĩkera mũndũ wa confirm ũkeherio, ta nĩ tuonete cabinet secretaries, PSs, state corporations makeherio, investigation igathiaga ũrĩ nja. No tũtingĩtua ũcio nĩ watho atĩ wagwetwo tondũ nĩ ũkũgwetwo rĩngĩ na njĩra ya gĩsiasa kana njĩra ya gwethwo nĩ thu. Rĩu koguo ya verify tũgatuĩka bũrũri nĩ ũrĩ na watho, rekei tũhũthĩra watho kũrũa na ungumania, tũtige kũrũa na ungumania atĩ na gũkaĩrĩria. Twagĩa na njiriri ũgatuĩka nĩ wĩra wa either wa borithi, anti corruption, na
parliament na organs ciothe iria cihetwo wira ucio ikauruta na tukarora muno kana mararikia wira ucio na njira igwete. Reke njuge hari project icio twauga ta magana matatu cia Vision 2030 ni turerahira project nyingi uria ithiete ta riu ngirwa githomo laptop project riu ciana milioni imwe ni igukona na laptop mwaka uyu urore mathibitari equipment ciothe hospital thibitari ciothe cia county riu ni uronire ta riu uhoro wa guthinja na kweheraniria twins inyitanite undu wa mbere gwikwo thiini wa Sub-Sahara Africa wekwo thiini wa bururi to thibitari citu ciina equipment tutuire na madagitari mau marekire no tutirare na equipment riu tukona twambirie kumahe equipment ukarora ta riu standard gauge riu iraini kurika irarika tukarora bara uria cithondeketwo na uria ugacoka ta riu ndarorire Thika Road reke tuge na miaka 6 no ngara Thika Road miaka 5 urore ngari iria ire Thika Road nicio ingikwira makinya maria tukinyite ta bururi hari handu ha miaka 5 koguo ni tugerie ku balance tutiga gutwika emotional na maundu tutwike rational na maundu na niguo tukahota kuthiru namo uria kwagiriire. Thengi muno tukirora ruhonge rwa mabengi guku bururi-ini uria mabengi maikaire hau kabere customers kana andu nio mathiaga mabengi thikũ ici riu mabengi nimo marathii kuri andu uguo niguo kuhana umuthi rucio rwa ruhonge rwa mabengi ruhana atia? Rucio rwa mabengi ni haria bengi gukorwo ikihe hinya customer who consume products cia mabengi. Riu ti murutu wa wira uri kuka gukwenderia product ukohetwo product icio ciothe ukeroragira ukageragia ta nguo iria urona ikwagiriire ugatwika wa guconsume. Bengi ndi gukorwo iri handu ha guthii, bengi ni uria urikaga thimu-ini yaku, bengi ndi gukorwo ati ni urataririo ni muruti wa wira ugukorwo uhetwo uhoti uria muruti wa wira arakoragwo naguo wirutire we wira wa bengi we mwenyewe wihe kiri urona ubatirite gukorwo nakio thiini wa bengi undu ucio ndukunina mawira maruti wira tondu nimegukibutwo ni undu wa mitambo yake riu ndukunina mawira ma kuongerera mawira ma aruti a wira tondu uria gwika ni undu wa kuhuthia bengi muno na kweheria barriers ciothe na discrimination iria irariho ati bengi ni kurorwo uranoga mundu ni uramenya kana ya ukuheruni riu ni uramenya kana ni ukwiheruni riu uria gigwika ni mawira ma bengi ma gucenjia etiga gukorwo ni gutaraga mbeca o mbeca nicio ireherio muno tondu riu mundu arinyitaga mbeca na akahuthagira mbeca ciake cia account to mitambo ni nyitithanitie easy tip wathie kuoya mboga handu wathie kuoya thwiti kana irio ukiinuka kana ukiriha matatu gutire kuriha mbeca uririhaga na thimu yaku nigu transfer kana easy pay. Riu maundu maria aruti a wira magutigwo namo ni maguka gutara customer itu na gukuria customer. Twina milioni 11 maroka bengi na twina andu 9,000 tu agucerera customer acio kambuni-ini ciao ni ukuona mawira maria mothe tukwagirire gukorwo tugiaka niguo tuhote gu service customer biacara-ini. Riu turithia tukauga umuthi tuoka kurora uria biacara yaku tungiguteithia ni githomo kiriku tungikurehera gia gutuma ukinye ikinya riu ringi niguo biacara yaku twambirie kuona igikora thiini wa account yaku ni product ingire tungikorwo tugikwenderia akwa ni agency tacio twina agency 26,000 ni makwenda guteithio na kunyitirirwo muno niguo mahote kuheana product cia equity na services othe ni makuhe need o ta agent 1,000 makaheo manager umwe koguo kona tacio riu ni mawira 2,600 ni tuona ta call center yo turathondeka iyo iraheanire mawira 1,000 koguo mawira ni gucenjia magucenjia na maingihe oti kunyiha makunyiha. Muri ta bengi ya Equity ni mibango iriku mutabaniti kana maundu mariku mwikite maguteithiriria raia kana muingi guku bururi-ini? Kindu kia mbere ni muno ni gutanya na kubaririra maundu maria muingi ukoragwo wina bata namo. Ta kindu kia mbere ke njuge ni uhoro wa urimi ni tumenyaga wega andu gicunji kia 70 kia andu aria matunyitaga mbaru makoragwo urimi-ini tugakorwo hindi ciothe tureciria uria tungithondeka product kana services iria ingiteithia arimi na kuhota kumambatia tugacoka tukamenya bururi-ini witu uria muingi wendete githomo
nä ngenaga må no ndarora atä o gä thomo tamu gä thiä kå hingå nä tå heaga na garåni ta 7,700 magå cokia ciana thukuru tå gekenera må no må no må no wa gatatå nä å horo wa kå rora andå arä a me biacara ici nini tå kona to mbeca tå kå mahe nä tå gå thondeka gä thomo ta gä kä twä taga finka kä rä a rä u handå ha mä akena tå thomithä tie andå 1,400,000 handå ha gä thomo kä a wiki 13 niguo maongerere wathi wao kana ũgĩ wao kĩbiacara nayo twĩtaga financial literacy na rĩu nĩ tuoete andũ 45,000 tũgakorwo twambĩrĩirie na rũgendo rwa kũmathomithia handũ ha mĩaka 3 kĩndũ tũreta entrepreneurship training coaching and mentoring program koguo mau mothe nĩ tũgeragia gwĩka no mau twĩkaga twĩ ta bengi na tũkĩhũthĩra tools cia bengi kana products cia bengi no nĩ tũcokaga tũkeyũria kũrĩ ũndũ ũngĩ mũno tũngĩka wa gũteithia bũrũri na ũndũ ũrĩa mũnene mũno nyonete twĩkĩte nĩ ũhoro wa gĩthomo kũrora ciana cia ndigwa na iria itangĩhota ciana ina kĩheo kĩa ũgĩ no citirĩ na ũhoti wa kũhota rĩu twĩna ciana 12,370 tutwarite thukuru igathoma hari ciana icio ciana 3,500 ni already ni irikitie secondary na ikiingira university hari ciana icio ni twina ciana 393 iria tumite mabũrũri manja on full bursary tumetheire koguo ngona ni tuteithĩtie na no nyende kũririkania andũ ati o mwaka nĩ tuoyaga kuma o district kana karĩa gekĩte wega mũno kairĩtu na gaka mwana tũkamarehe bengi tũgeria kũmathomithia handũ ha mĩaka 4 ũhoro wa ũtongoria na ũrĩa mangĩtuĩka andũ a gũgakorwo marĩ kĩrathimo harĩ bũrũri tondũ nĩ ũgĩ nĩ namba ĩmwe no tukageria kugeria kuthondeka utongoria wao koguo maundu maingi muno tukoragwo tugika kunyitanira na muingi twikurie na tuhate kunyita muingi mbaru maundu maria makoretwo makihinyiriria muingi arutwo aria mukoretwo mugiteithia ariogi kana aria manjio toguo watariria ri hihi kwa maoni maku ikinya riu no rikorwo rigithengia aria matatanaheirwo githomo-ini no ni matanaheirwo hari maundu mangi matiganite ungirora tariu uhoro wa mithako ta ya drama nĩ tuoyaga ciana iria itongoretie rĩu nĩ twambĩrĩirie gũcoka kuoya subject nĩguo ũkahota kuona kĩheo kĩrĩa mwana arĩ nakĩo ũngĩmũteithia atĩa no mĩekere tũkoretwo nayo mũno nĩ ĩno ya gũkorwo tũkĩhota kũrehe andũ kinya bengi koguo gĩthomo nĩ gĩkoretwo kĩna bata mũno tondũ ciana ta icio rĩu ta mwaka ũyũ tuoire ciana 700 igĩũka ikĩruta wĩra bengi kuma kĩgeranio kĩauma kinya rĩrĩa macokire gũthiĩ university rĩu nĩ twambĩrĩirie ningĩ kũmaorganize na nĩguo tũkamaheaga wĩra during vacation na nĩguo makahota kwĩ-maintain nĩ mũkorwo mũgĩteithĩrĩria gũkũria taranda ingĩ ta rĩu hihi indo ta mũbira indo ta mahenya mĩthako ya ngerekano maũndũ matiganĩte macio kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte mũno nĩ ĩyo ĩgunĩte aruti a wĩra mũno makĩria andũ arĩa moĩ tũkoragwo tũrĩ in the national league thĩinĩ wa football volleyball basketball na handũ ha mĩaka 10 mĩthiru harĩ mĩaka 7 nĩthuĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra ngerenwa ya mĩthako ya mabengi mothe thĩinĩ wa Kenya mũndũ ũkoraga CEO James Mwangi akarora akona no nyende gũkinya harĩa mũthuri ũyũ akinyĩte no nyende wĩra ta ũcio no nyende gũkorwo na mbeca ta iria arĩ nacio mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩ mũno makĩria hihi mũndũ ũrĩ thukuru mũndũ ũrathiĩ college mũndũ ũrekũria wa mbere nĩ wĩra kũruta wĩra nakĩo wa kerĩ nĩ kũgeria mũno kuwini trust ya andũ reke njuge nginyĩtio hau nginyĩtio nĩ amemba 11,000 koguo korwo ũgĩtuĩka mũndũ wa kwĩhokwo nĩ kĩndũ gĩkũragia mũndũ na andũ nĩ mariganagĩrwo mũno rĩtwa rĩega rĩkĩrĩte ona mbeca kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũtuĩka mũkirĩrĩria ũngĩtara ndokire Equity Bank mĩaka 26 iyo kana mũcoki wa mũciare hau ũguo gĩciaro na ndũire okuo o kahora tũgakaga ihigo mũthenya na rĩu tũgakora tũkũrĩtie bengi ndokire bengi ĩno ĩrĩ namba 66 harĩ bengi 66 nĩyo yarigĩte na rĩu ĩ namba ĩmwe no nĩ wona nĩ ihinda rĩa mĩaka 26 koguo nĩ hakwenda gũkirĩrĩria na kuona rũciũ ũgakoragwo itanya rĩaku no rũciũ no ũkaririkana kwĩra ũkũrutwo ũmũthĩ wa mũico rĩ nĩ kĩo
gutire kindu giukaga raithi na gutire kindu kirehara indo ni kwethwo cienagwo mundu ni etikire kuruta wira na kio na uhote kurutira na gutuike mundu wa kwihokeka tondu Equity riu ni ndakorire Equity na deposit cia million 22 riu twina deposits cia half a trillion shillings riu ukarora ni kwihokeka gutuma gutuika wa gukora na uhoe muno Ngai ukona kirathimo kia Ngai no wendeke ni andu no ni ukunidi kirathimo kia Ngai. Thank you muno. Thank you muno Mr. James Mwangi ni gukorwo ukiaria na ithu na gututararia oro iyo mabengi na nginya gututara iguru ria muturire. Thank you muno makiria. Thank you muno. Hano tukinya dereti itu muthenya wa mothe ni gukwete ntuma na kana yakwa na James Mwangi ririkana ni murugamiriri kana CEO wa bengi ya Equity. Ni namba na guturira ithu tugathie na mbere na gukorwo boya.